na makarugama na makarega kuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa ũtarĩ Ngai nĩegũkũnengereria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩmbũra mũndũ gwĩtwo Rwakoria niegereire igigakinya hahandi ni wira ninduteirwo igiciga githaritwo ngamunyo kiritini nikahandwo mugunda-ini ngikirwo wira kanua kiria utari nigukuhe tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga Jirani atuganaga Fata no kugĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga niĩ ndaneigĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao ngona gũtirĩ Ngai ngoria baba nĩnginyarĩ gũtũra njaitũra ndonaga mũthenya wake ngoria rĩu gwake nĩkĩ kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watinĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga Saitani endete kundu atakimenyithia kuningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio ũinjata nĩaiyĩtwo ndatũirio Babuloni agĩtambũrũkia guoko ngĩcuria inanda ciothe kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watinĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ĩnĩ atĩ ingiuga ndekaga ndĩna ũira ta Sara kuona atĩ nĩarũgamĩtie ningĩ akanduma gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũinyia ndũrendi wĩira waku kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watinĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watinĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga tũtigũtũra ruo-inĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga andũ kuma riri ũmwe nginya riri ũrĩa ũngĩ rĩtwa rĩake rĩgĩtũra rĩgocagwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda ngũmĩrĩrie na rwĩmbo rũrũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda ngũmĩrĩrie na rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Apostle Sammy K kĩrĩa ũtarĩ kĩu ũtarĩ Ngai nĩegũkũhe kĩu gĩgũkĩrĩtie rũcinĩ kũrĩ mũndũ ũkĩrĩte tondũ nĩarathiĩ wĩra kuri mundu ukirite tu guthaitha Ngai ukirire thaa kenda woro ni toro wakia redio yaku
njitikiria ngwaririe na rwimbo ruru kirio tari kiu tari ruru ni rugano rwakwa rwa kuria nie ngereire ingigakinya handi ni wira nie nduteirwo igiciga githaritwo ngamunyokiriti-ini nikahandwo mugunda-ini ngikirwo wira kanua kirio tari nigukuhe tiga kuinama ngoro ndi muira watinikaga jire netuganaga maoi jiri arogutuga rucini rwa muthenya wa umuthi arokuhe thayo wa ngoro arokuhe thayo wa meciria arokuhe tonga kunyitia guoko arokuhe wingi wa ideas arokuhe mutumia arokuhe muthuri jiri arokuhe nginya uhonio arokuhe kiu utari ngona gutire ngai ngoria baba nekinyari gutura njaitura ndonaga muthenya wake ngoria riu gwake aniki kirio tari nigukuhe tiga kuinama ngoro ndi muira watinikaga njire niatuganaga bata no kugia na witikio irima cimomoke ruo-ini ndungitura ringi kwi ngai woyanaga. Thank you. Ruo-ini tutigutura ringi ni kuri ngai woyanaga kihanda wega thaa 11 tugucokereria haha nigetha tukorwo tukiranire nawe na njira ya thimu kwa ihinda riri turugitha Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash ya matine tigiti wa magiguru wana wa mudharabini na waniteso kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwa munyobi ndukana dige na ndukandekie ona ndo na thina ndukana riganero ndukana reke munyobi ndithinekanio iyo nilikuoya ndiri ukuthe injetiko giti-ini yaku ya uthamaki jetiko niwe uturaga udeithagia mahoya makwa magukinyire Mwathani.
ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Itho ciakwa ciaingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ioya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Njĩra rĩarĩ no theri Ngai ũrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndũgo niĩ no ũtheri waku Ngai wakwa ioya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Ihoya rĩakwa nĩ njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga matu-inĩ. Ihoya rĩakwa nĩ ũnjigue we ũtũũraga ũndeithagia. Ndiũĩ ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, no korwo Ngai aiga nĩ ngũgwĩtĩka, korwo Ngai aiga nĩ ngũcokia mahoya maku, korwo Ngai auga mahoya marĩa mahoetwo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũmacokia, rĩaku rĩngĩkorwo rĩ rĩrĩkũ. We ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, twĩtĩke no tũririkane, tũcokerie mahoya maitũ, tũhe wĩingĩ wa matukũ, tũhe ũtonga waku ũrĩa ũtauma gũthutha nĩ kĩeha kana maithori, tũhe wĩingĩ wa ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Ndũkana reke mũnyũmbi nĩthinĩkanio ioya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. We nĩwe ũtũũrĩte tũteithĩtie mũthamaki mwega, we nĩwe ũtũũrĩte we ũteithio witũ wa hakuhĩ, narĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩtĩkwo nĩwe ũtũire ũtũteithagia. Nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra ioya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Itho ciakwa ciaingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ioya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani.
mahoya maku marokinyira mwathani rucini rwa muthenya wa umuthi uyu turaga uturigicuraga wona twarigicwo uyu onithagia maguru maitu ha gukinya o kiroko ihoya riakwa no rimwe tu ona ni kiroko kia muthenya wa umuthi jitikwo niwe uturaga undeithagia jitikwo niwe uturaga unjiguaga jitikwo niwe we muigana wa matuko makwa jitikwo niwe we woyaga mihumu yaku na warikia kuya mihumu yaku mwiri wako ugakorwo nduri na bata ringi thiini wa thi ino ihoya riakwa no rimwe tu we wikaire giti-ini giaku kionene oro kuu utangihota gukinyirika wiigue guthaithana gwitu wiigue makaya maitu wiigue mahoya maitu na urike gutucokeria ni tondu hinya no hoti na wathani ciothe iri moko-ini maku. Every day. Thank you so much Bishop Ibrahim. Agitukinyiria githaa kiria ngwiraga riu ni kianie nawe twaranirie ciendete wega thaa 11 ikahitukia oro ndagika 10 tu hari hothi ukiri ni wega umenyete kure mwena wa 22989 ni guikara ngiroraga ndumiriri cianyu amu ni irikitie kuingira ndumiriri yaku good morning wa karura mundu gwitwo Gacara wa Akirita na Jane Gacara urauga twarahurire gitau wa Almagogo na gaceri gake na Nyandarua United Group arahura gwa Kang'ara OGW na Maina wa Isiolo mamakene kure mwena wa Baricho gote ya patron tagotuni wa TikTok good morning wa Karura Rachel Jenga asanti Rachel Jenga good morning wa Nyoto sawa sawa iyo ni guonete na kure mundu wa ndumiri yake hamu na makiria ajira nenefyo wake uroragirwo kedemirore ndumiri yo na aroragirwo na miaka 31 ngai aromiriria family yo na pole sana kuri andu othe matigitwo ni endwa ao agitawa Almagogo gaitheka muno makiria ati my nephew was killed in Murang'a na watu wasiojulikana he was only 31 agathikwo muthenya wa Thursday ya Mombi mundu gwitwo Mr. Kamau and Mrs. Kamau Kiongo mekure mwena wa Langas Eldoret pole sana kumaginya guko kwa Inoro FM Chaplain John Njagi ekure mwena wa Eldoret gayara umumiriria thiini wa Kristo Jesu good morning wa Karura to Inoro FM Meja Samuel wa Ng'ombe asanti sana namba yako ya thimu ni 0722 200 720 0722 200 720 gorogia mukira thimu yaku we muthikiriria wako hari hothi ukiri na ndito ni gukorwo injaga good morning Inoro oyo haha mwari wanyito good morning na ni urora mwana witu ndirakuigua gitinukangaga mwana witu ni wagacari kumara magake na ngofu ina urudena namba autorization tutakeze na hone na yenya no gajara wa moto tambo wa binda ni na moto gotajoro wa kibuyo awana mudu ta jaza wa hazo ko da biwera ata na jima ke de ko moigwa na msemo gijogo to asa yo makire dagyo kira na mudu ditu tawa kamano je papa na mukimo la mboro garu na makiro ke na tawata guno na mama to guno asante sana agana muno anito. Thank you so much 0722 720 kagenyi marimari kuma Sharagita uraiga jara hulira Isaac wa Sharagita kama salon na bro plamba good morning Inoro good morning yes kwero watia Noga kama no akile dena tharu mwana wito twae ucokeria ngatho ni gututwarithia tangagia kurathime na gwikaga wega amen ojara horire patroni Dr. James Murithi wa Kang'ara HSOGW na mutumia wake muthuri twendete na turutagira ngufia to ne joe tha icirugwa na kiugo kiria ri tuthomera ni akunete niguo ngagia murathimage ndiago aba mkona mundu gwitwo maitha wa muna mokire na msemo ngijogo na njorogo wake huyo na macaria mukurino
mundu gwetwo iraga caruaru magogo na theuru ya injinia na ya papa ekule murungarui othe kinya maina wa magurui ndenda makorwo mokirite na mundu gwetwo Mugwabinda na mwarimu Njago na Njuguna wa Leso othe to haha eni na Joshua Kigogo Inyoro na kenda giuke. Asante. Lazima mwana witu. Asante sana mwana witu. 0722-200-989. Good morning. I silent listen to all programs from morning to late night. Hi, sawa. Thank you. Good morning, Inoro. Good morning, Inoro. Hello, mwana witu akarura. Oyo haha. Ukinyia tato nyere. Kwero wacha teto nyere. Na turara thimo guturathima na netora tutoga tutinia rorero kuma Ibrahimu kinya Isaka kinya Jakubu. Mawoi maundu macio matigecokere. Maundu macio matikane jokere ndwathi mathieta kwa Muthe Mwangi Njogo. Muthe Mwangi Njogo, good morning. Ona ngitiru mona ngitiru riu reka ndathaigwe na njiguite mundu gwitwa Kamano na kaigwa ithe wa Gacheri. Uprofesa Paul Motu wake Victory. Ona ndagitari muri wa Kang'atha karigane ni aturathima ogwo ego igwa Kamano akiuga Rathimagwo muno ni kiugo kiu atuthomaga tumagutumagira haria itigaithie ndagika 5 noguo na tukaigua turathimikite tamenya mundu gututumira kiugo mwaka mugimo o muthenya tiga Saturday na ndenogena ndatire na nogaga irio cio tiwe Ngai riu reke njere Mugwabinda ndone je magirinyanite muno bae na Njoi wa Kigogo-ini. Thank you muno makiria ngorogio ya thimu ingi cia muthia 070722000720 0722000720 ni namba yako ya thimu. Good morning. Wakaruga Oyo haha mwale wanyu tocio no wa Kigogo-ini Nyeri kwero atia guko nitwara ukowega Tuesday wakenera Ngai ni kiheo kia muoyo wafausto ari okuo rutha runini ni akorwo na rutha runini rwega na Ngai amuteithie na amurathime. Amen. O haria hothe ari reke ndimarahura nayo gikiambiria na muthuri twendete na tukahe gitio gwitwo HSC OGW Patron muridi wa Kang'ara o haria mwana wa Kirinyaga na ni njui ni atutumeire kiugo ni njui ni uri githoma haria muthia-ini ukiumira noguo mundu gwitwo ndagitari Paulo Kibichori haria hothe ari na Kaboro ari haria mwana wa Kaithano na Jaki wa Pasenga othe nginya Njaribe bari o haria mwana wa Nyeri tauni na ndagitari Kamau ari haria Rameti magiuke ha nginya Panoro-ini na Maina wa Maguru ari haria Mwiki indo ndukiri onacio my sister indo ndinacio mwana witu ndiendaga ni ungenagia we nduharaga reke ngwire koguo riu kare no kaundu kahuthu cangamukia kirisi o hari ha *236*2# noguo wona weka kaundu kauna no kanini ugure ona tigiti imwe kana igiriri we wagicoga nigetha ugie na appetizer mwarimu mucio agiukari Wakaruga korwa kunengereirie ciringi 10,000 na wire nginya Ngojeci Michael Njogu okewa hari Kibirigwi na wa Kamano no wa Kigogo-ini rathimwo muno mwale wa Nyutu. Asante sana, thank you so much. Ciringi 10,000 na turaugire na kaba ukigeria rita rimwe tu na kaba ukigeria rita rimwe tu wona wagirie rita rimwe tu mundu gutore Njenga ugeterera maundu macio mangi mothe ukamatigira Ngai witu githe tiguo no gwati munene ni uria wa kwaga kugeria na rita rimwe ucio niguo gwati uria ungikorwo wiho munene muno makiria na he mundu reuria gukorwo ngigeria ate Wakarura nigetha nyone ciringi 10,000 ni kaundu kahuthu muno makiria urahinya *236*2# changamkia Krisi ukahinya *236*2#. Good morning Inoro. Good morning mami. Kwero utire na kauru tukana andu eri kana atatu niyo mathi na kauru kinya ko mwana asubuki akianda sana gathimo gasema na jabadi to to Mugristo original asubuki no ko toro kiwega na thayo arabu mami witoda go na njira gete wanyira no bora mundu gwitwo atiriri Japo na kumeta direto wewe uko Jeruthiga kahua na kahua na nĩ ngwĩtĩte tũtikauma gwaku gũthaka rũrĩkũ
Masige thakire penalty gatuthukie undu icio muico no. Ni twa. Uwage that. Ade sawa tukiganire uguo we. Kana ugathakire rubro mundu witoka ngara wa Kariuki tuire kigongona. Na nikucokia ngatho muno riu ngorore mundu gwitwo JC wa kura Embari Gwendaraca ageithike na arauke na endia gitungurwo jambe gutongo ndiru wa Generation Furniture kura mwana wa Nyeskuta na jambe gutonde One First Lady kwa Nyeri Town Stage ya Kendaga Road othe yes nimero thero kana akarugo wanyu tu akirigua kiri very 0722000720 goroge athimu igire cia muthia nigetha tukora tukihinga session itu ya ukora tukiaranirie nawe na ni ngatho muno makiria we uranjariria we urahurira thimu we unyandikire kure mwena wa 22989 kure mwena wa Facebook ya Ino FM we ugerete kawaru ngai witu akurathime na gwike wega. Good morning Inoro. Hello Inoro. Wanyetu haha wa mona kuma Keburo Kenya County kwero atia mwana witu arahura patu mithio kangara akamano wakirere nambe no ito wakigogo indane geithia muhunjia uyu etagwo Mr. etagwo Mwangi pastor wa kuria Jericho Nairobi amageithia muno mundu gwetwo Yellowman amageithia wacira wa kuria mwana wa Kareria Variso ndamageithia niguo Oda mekitu tambo mateko mwana mwalimu unge etagwo Elisha aguko thini ya thukuru etagwo hakevere gwetwo Debat. Asante sana. Othe na mageithia no wamona. Asante sana wamona. God bless you. Ithuĩ tũtikaima gwaku Ngai. Yetekere maine lere atwa iguraga tunyitanite moko kigwa thuriere makirira yona maturia maru na kigiriko kigi menaru orwa goro tamegutetia Ngai makiuga Itotira umagwako, itotika umagwako, itoria kutene na tene. Kaidu kare kuona, iwatura niba, ontara mirie mehaka, sago wakodo togo tige. Wabararitie mundu kumo uthuini wake atherema muno akagana tiga gutwanania na imara marisia andu aria mana Sauro thikiriria mihitwa itu Itotira umagwako, itotika umagwako Itoria kutene na tene Kaidu kare kuona, iwatura niba Ontara mirie mehaka, sago wakodo togo tige Ona maini mahiu ngamenwo ni undu waku no ndire ndagutiga Ngai wakwa reke igongona riakwa ritikirike ndiwe unginyie wega-ini muingi Ngai wakwa ririkanaga atiriri itotira umagwako itotika umagwako Itoria kutene na tene Kaidu kare kuona Iwatura niba Ontara mirie mehaka Sago wakodo togo tige
Utwaramirie mihaka na guoko ndutugutige. Ithuĩ tũtikaima gwaku Ngai, ona watũrathima tũgũtũra gwaku. Ndũgatũhananie na imaramari cia andũ iria wanarathima ikaima wega-inĩ waku Ngai. Ũkatwĩrĩre Ngai, ũkatwĩrĩre Ngai na rwĩmbo rũrũ. Twahingũraga tũnyitanĩte moko, kĩigua athuri erĩ makĩrĩra, kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ, mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima, ũtwaramirie mĩhaka na guoko ndũtũgũtige. Tũtiragũtiga Ngai. Angĩkorwo nĩ ũraiga Ngai tũtikaima gwaku, nyonie na guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Nĩ wĩriraga mũno wamararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake, atherema mũno akagana. Tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ, thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima, ũtwaramirie mĩhaka na guoko ndũtũgũtige. Ithuĩ tũtiraima gwaku Ngai, ithuĩ tũrĩ aku kona, ona ũngĩgatũrathima gwaku tũtikaima, ũngĩgatũhe marĩtwa, ũtũhe ngumo, ũtũhe mbeca, gwaku tũtikaima, tũgũtũra gwaku tene na tene. Ũnginyie wega-inĩ mũingĩ, Ngai wakwa ũririkanaga. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima, ũtwaramirie mĩhaka na guoko ndũtũgũtige. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima, ũtwaramirie mĩhaka na guoko ndũtũgũtige. Asante sana, thank you. Tũtikaima gwaku Ngai, tũgũtũra gwaku. Mĩthabibũ itũ ĩngĩaga kũruta, tũgwĩcagũrĩra gũikara gwaku. Tũngĩkaingĩra tuone tũtirĩ na rũru rwa mbũri na ng'ombe, tũgaikara o gwaku tu Ngai. Nĩ twagwĩthurĩire Baba, nĩ twakwendirie oro ũguo Mwathani, na we nĩwe wambĩrĩirie gũtwenda tene, ũgĩtũgucĩrĩria gwaku. Twagũcama tũkĩona wĩ Ngai mwega, twagũcama tũkĩona nĩ kaba gũtũra kũrĩ we, twagũcama tũgĩkwenda na tũgĩkwenda na ngoro ĩmwe. Nĩ twagĩkũhoya rĩu Baba, atĩ ũtũũre hamwe na ithuĩ, ona rĩrĩa ngumo cia marĩtwa maitũ igathira, ikonde cia nyama citũ citĩke, twage hinya Ngai, ndũkanatũtige, wanatũteithia,
wanaturuta kuraya, wanatwambararia, wanatuhe gwitikirika, wanatuhe favor Ngai, wanatuhe maundu ona gwitu gutangecirio ni tukagia. Ni utwikite wega twi muhuro uyu wa riua, ni tuguguthaitha ukareka turikie wega. Kiugo giaku Ngai kiugaga kirikiriro kia undu ni kiega gukira kiambiriria. Ngai witu ndukanareke tuoneririo twiragwo andu aria mari arathime. Ngai witu ndukanareke maigage ni kuri hindi ng'ania na ng'ania ari muthaithi Ngai, no riu niwe uri urakoma mutaro ni kunywa njohi. Ngai witu ndukanatuneane moko-ini macio mohigireire kuninana. Ni tuwi thino ni kuri andu magekaga andu na makageka. Ni tuwi thino ni kuri andu mangi rongoreria mundu na mundu ucio athire baba. Ni tuwi ni kuri andu acio ndukana mahe hinya ona kana uhoti iguru ria miturire itu. Ni tukwenda hindi ciothe Ngai ruirigo rwaku rukoragwo rwi thiini wa miturire itu. Ni tukwenda Ngai tutikana kinyirike ni tondu we ni ugutura twirigeire na undu wa thakame ya muruguo Mesia Yashua. Ni turi na ihoya tukwenda kuhoya rucini rwa muthenya wa umuthi, na ihoya riu tugutongorio ni Shiro Anna. Gakinyeria ciana wia wa maithe mao, no ni ngaiguira andu ngiri na ngiritha aria manyenda na makaigua uge wakwa. Nari korwo Ngai wanginyeria tha ciaku, tondu ni ngwendete ona gutwika ndi mwihia, ningi utigirire ni ngarikia wega. Akikorwo ni jitekere kitanewe, ndahoya Ngai ugatigirira ni ndarikia wega. Mudori na rithorita rinjererie, ugatigirira ni ndarikia wega. Murongoya wakwa wotuku na muthenya, ugatigirira ni ndarikia wega. Ikikahenerio ni ikeno cia thi, maitho maguciririo ni miago yayo. Mwiri wakwa wike toria thi endaga, ndige kwihinga kuria niguo ngumathe. Ona ingikarorirĩ wakwa kwa ngoma, ukanduta kuona hinya waku muingi, niguo tigirire ni ndarikia wega. Akikorwo ni jitekere kitanewe, ndahoya Ngai ugatigirira ni ndarikia wega. Mudori na rithorita rinjererie, ugatigirira ni ndarikia wega. Murongoya wakwa wotuku na muthenya, ugatigirira ni ndarikia wega. Nduri undu kuremaga, nindakwihoka umenyo wakwa ungikaringa ihiga, ngumoya ritwa riakwa ikiage kiene. Mathomo na mbeca ciage uteithio ringi, nyama cia mwiri wakwa igwate kuhoha. Riria ngoragia wainore njanyume, ngikenerera miaka iria ya mbacici, ukandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ugatigĩrĩra
moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerwo rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩ ũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndũ ũrĩ na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndũ ũrĩ na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndũ ũrĩ na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega Ngai ugatigirira nĩ twarĩkia wega etagwo Shirũ Anna mũtambo-inĩ wa Inooro FM rũcinĩ tũgĩthererũka rĩtwa rĩakwa ngĩetĩka wa Karura wa Nyũtũ rwĩmbo rũrũ nĩ rũtũmaga ngoro yakwa ĩhehenjeke mũno mũno makĩria rwĩmbo rũrũ nĩ rũtũmaga ndĩkore ngĩthaitha Ngai mũno makĩria atĩ Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega Ngai ũgatigĩrĩra ũyũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa mũthikĩrĩria wakwa nĩ twarĩkia wega nĩ tondũ Ngai nĩ tuonete andũ mambĩtie wega makarĩkia ũru nĩ tuonete andũ mambĩtie wega mambĩtie na ngumo mambĩtie na igweta mambĩtie na ũtonga makarĩkia Ngai marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ makarĩkia Ngai marĩ kĩndũ tũhũ angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe nĩ twagũthaitha tu twĩtĩkĩrie tũkarĩkia wega na githĩ kiugo gĩaku gĩtitwĩrĩte atĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria Mwathani nĩ watũimire hinya wa kuona rũciũ Ngai nĩ watũimire ũhoti wa kũmenya rũciũ rwitũ ũrĩa rũgakorwo rũtariĩ maũndũ macio ũkĩmaiga hitho-inĩ o hitho-inĩ yaku tu we na we wonaga rũciũ no konoke mũthamaki mwega nĩ twagũthaitha mũno Ngai ũkareka tũrĩkie wega Ngai witũ ũkareka tũrĩkie wega nĩ ũndũ wa tha ciaku ndarĩkia wega ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia ai angĩkorwo harĩ handũ hangenagia thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ nĩ haha ndarĩkia wega ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ tũngĩkahenerio nĩ ikeno cia gũkũ thĩ mũthamaki nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mĩrĩ itũ twĩtĩkĩre baba tũngĩgathi tware itanda citũ kũrĩa kwa ngoma ona tũngĩgathiĩ kũrĩa kũriku mũno Ngai kũrĩa maitho ma mũndũ mangĩcire tũtingiuma Ngai ũgatũruta tu Ngai ũgetĩkĩra tũrĩkie wega
Ngai ugetikira kuona ni tucamithitie wega waku, ni tucamithitie utugi waku, ni tucamithitie muthamaki mwega. Tha ciaku twaguthaitha rucini ruru rwega ukareka turikie wega tu, ukareka maritwa maitu magwetwo kuri andu aria makarikia wega. Ndukanareke Ngai turikie na giconoko, ndukanareke Ngai turikie na gicambio. Ithuĩ Ngai nĩ tũkarĩkia wega nĩ ũndũ wa tha ciaku. Asante sana, onawe nĩ ũkarĩkia wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia. Good morning. Cirĩte wega thaa 11 na ndagĩka 40. No ũraririkana ndĩna mbeca ndĩraneana? Nĩ ũririkanĩte by the way? Wĩtĩkĩre kũguthũka harĩa ũhinye star 236 hasha. Ciringi 10,000 na ici heaga tu o mũndũ ũrĩa waingĩra. Na tũraugire ira, in fact mwarimũ nĩ araugire kaũndũ kega. Ona ũngĩingĩra rĩmwe tu no ũhurũke. Ndeto nĩ thaka mũno makĩria star 236 star 2 hash. Jubilated Ben urajira good morning wakarura Elbago Nakuru City twi hamwe sana. Please jarahurira Stanley Karaja Buthia gwataniro turimoro na mundu gwetu Jubilated Ben Kim the technician. Asante sana. Niguonete mundu gwitwa Reverend Father Patrick Waweru urajira thengio muno nigututwarithia wega. Ngai akurathime na turikie wega muno. Woima Reverend Father Patrick Waweru, Ngai tu atuiguire tha tukarikia wega. Buru matigari turikie wega nundu wa hinya na tha ciake githĩ tiguo. Wega ta wega bado niko kwa mitambo etagwo Jathimane kure mwena wa Rubis Flyover. Asante. Ngai akurathime muno makiria. Niguonete wakinya kuu Rubis. Reverend Simon Maina Gatemi kwa Ngai tutikaima tutikaima na nitugũikara gũkũ muno Dr. Kamau Lanet na nitũkũrĩkia wega muno mwarimu Jagoni. And by the way twina ũmwe witũ wĩ thibitarĩ-inĩ arathi na mbere atĩa by the way macambiki aitũ nĩ njũĩ nĩ mũrĩ ũrũmwe. I know for sure nĩ mũrĩ ũrũmwe tondũ mũtingĩkorwo mũgeithanagia gũkũ o ũguo. Ngeithĩria ng'ania, ngeithĩria Wakamanu akarahũra ng'ania. No nyende kumenya hihi Peter Githena uria ukomete thibitarĩ arathi na mbere atĩa, mũrathi kumuona ri nigetha mũnjiki hau thĩinĩ. You know Maina wa magũrũ kamubango kega ni njui mwina atongoria me kumubangira kamubango kega nigetha tunyitirira umwe witu na nditũ ikorwo indeto thaka muno makiria. Ikana te mwalimu Kimiti wa Mũrĩu ito wega kunyitirira mundu umwe witu. Ĩni mandĩko maiga ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake rĩ no agagĩkundio. Sawa sawa. Ngai akũrathime nĩ show njega mũno na kiugo kĩega tinda wega. Asante sana. Etagwo Ndirango wa Famco. Kendi muthakire karĩmbo gaka na reke ngwĩre mbari ya Maria. Woi mbari ya Maria mũthĩ nĩ ngĩmũririkana mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio tũmaĩ. Ĩni mũndũ wĩkaga atĩa? Ibuku-inĩ rĩa Ibirania ikũmi na ithatũ handĩkĩtwo wega mũno gũtuganaga waya gũtugana ikorathimwo mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio tũmaĩ. Mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩ agekĩrwo ũndũ mwega. Arĩa magereire gwake thome ĩrĩa marĩire na makĩhũna mamũrathimithĩirie Isaka. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio tũmaĩ. Mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩ agekĩrwo ũndũ mwega. Mũtumia ndigwa tugire Elijah na kamũgate ahũtie arĩa ona mũrathi
vida gutumira tumia adi waku othe makimwenda akwa ni maririre beturu akamuriukia na kimuriukia uria kundanagia tumae onake niakundio tumae mundu wikaga ndundu mwega onake niagekirwo ndu mwega. Toine ego anokia korinerio imundo ria kundanagia tumae ona kenya kundio tumae mundu wikaga ndundu mwega ona kenya yekirwo ndu mwega. Asante sana mundu wekanaga tundu twega onake niageko tundu twega githitigo ni ona mundu ria ukundanagia tumae onake niagakundio tumae rucini rwa muthenya wa muthi tukirikiriria ni ngwenda thake rwimbo ruru rwa Daka ile Jehova. Asante rwiha rwa mitha mugikuyu ndio hii sasa. Asante. Kiyero tuteithie kumuririkanaga ona hindi twina indo nyingi tutigakayagira Jehova tu na indo tukamuriganirwo rĩngĩ mũno mũndũ gwitwo aretwo ate hendo mbere ndathoma ya mũndũ gwitwo
Mugiristi original oi ni ndathite kuna Peter Githina kure Kenyatta no ni twagiririo kumwona tondu Kenyatta ni twacenjirie. Okay, sawa thengi muno makiria na rema ukahota kumwandikira rema ukahota gutuma uteithio wao Ngai amarathime muno makiria. Umuthi ni ngwenda gwendithirie kirathimo kia mwanya muno makiria, kirathimo gia kuona mbeca kuria guothe wathi o hari hothe wathi ndore matetheketie mararigwa ati riu maundu macio mangihanika atia. Wega wa gwitikia Ngai na cama wa gwitikia Ngai ni ati gutire kundu atangigera. Twambe twitikanie ati gutire njira Ngai atangigera. Nguthomaga Mathayo 17 muhari wa 27 gwitikia ati Ngai no akuhe mbeca o kuria guothe wathi, gutire kundu Ngai atangigurutira mbeca. Na ndirario tonga wa mbeca umuthi ndirario horo wa kirathimo kingi. Mandiko maraiga atiriri mundu gwitwo rĩrĩa Jesu na arutwo ake makinyire Kaperinaumu, andũ arĩa metagia igoti rĩa hekalu magĩthiĩ harĩ Petero makĩmũria atĩrĩrĩ, mũrutani wanyu nĩ arĩhaga igoti? Mũhari wa 27 day Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, na tondũ tũtikwenda kũhĩtĩria andũ aya, thiĩ iria-inĩ ũikie ndwano, na thamaki ĩrĩa ũkũnyita ya mbere ũhingũre kanua kayo, nĩ ũkuona mbeca. Uga ameni. Nĩ ũkĩimagine kanua-inĩ ka thamaki hau nĩho monire mbeca cia kũrĩha igoti. Uguo ni kuga gutire kundu Ngai atangiturathima na turathime no tonga wa mbeca. Ucio niguo ndamwendithirie muthenya wa umuthi. Ngai aromuhe mbeca cia kuriha mabataro manyu, aromuhe mbeca cia kuriha thibitari, aromuhe mbeca cia kuriha cukuru, aromuhe mbeca cia kuriha manyumba, aromuhe mbeca cia gwika maundu macio mamutengeretie, mbeca cia kuriha mathiri thiini wa Kristo Jesu, mbeca cia kuriha magoti o toria kiugo giake giatwira, makihingura thamaki makiona mbeca. No coke ujire mbeca ti kirathimo. Hapana, ni baraka ya Mungu, ni utonga wa Ngai. Githĩ tiguo Ngai witu arotuma kiria giothe ugwika muthenya wa umuthi gikurehere umithio thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Kiria gothe ukuhutia na moko maku gituike gia gucenjia na gituike gia kirathimo. Good morning mwalimu. Kwĩrwate ni kwega muno. Yes. Wi thayo? Ni ndi thayo ndi kauru. Na ndiagioka. Karibu sana. Otherwise maundu mahana ate? Maundu ni mega. Ithuĩ Ngai ni atumenyereire, ni atwikite wega, ni atuhete barira njega, na ni tũiria muthenya witu umuthi. Riu to rucio. Riu gori gukinya hau ri. Ĩni. Na ithuĩ ti hindi ndoka riu kwanjĩrĩria wakwa. Na wakwa ri gikinya thaa 4. Na umuthi twina Martha Karua. Niwe tukuona ke wona si hada thaa 1:30. Na gitumi ni kwenda kumenya hihi tigane hanini niwe ongere president. Ni maundu mariko hihi tungirona thaa ici. Korwo niwe wi hau. To niwe ongere president by the way baba. Tigane hanini niwe ongere president. Niguo. Ni maundu mariko hihi tungirona mahinda-ini maya. Ni tungirona andu maraitia tia gas kanitha-ini. Ni tungirona andu maragira Ngai gitio. Ngai ndakoragwo ari kanitha-ini, no ku ni ku ithuĩ tuthiaga tuhoyagira na witikio witu ri hau. Na iundu iria tuonete ri ni iundu ingikumakia. Na by the way ona andu aria mareka uguo ri matukorire kanitha-ini. Ona ni no njuge kaba mathie tauni-ini. No andu haingira tari mwana orari kanitha-ini ni akenda gucoka kanitha-ini. Ona tigo turomeri kunyita mwana ucio ni arionaga athi kanitha-ini tahari umira kiundu. Ndireciiragia atiriri atumia aria makoragwo na twana tunini aria mathiaga kanitha na kana ke rungu rwa mwaka umwe kana ka mĩeri 6 wagaikiritia gas arafu no ngicokia maitho na hau thutha mwarimu kuririkanie ri ni ati ona thirikari ino yatukurithio kanitha-ini twamendie ni gukorwo kanitha-ini. Reke njuge haha mwathani agocwo ri ni hatumire muno na ithuĩ twetekere ati riu ni hindi turoka makinya mariamo. Na itwikite noho maundu maya marahanika na gutire mundu muthitangeri. Tau ndirarora ngona maita maria kanitha iatakitwo for the last 5 years ni maita makinyu 10. Na ni no njuge tondu ni mahaniku macio ri reke tutige gwiciria horo ta ucio ringi. Ndireciria hindi ya Kibaki kuri mundu waikeirio tia gas kanitha-ini kana wagiririo gwika uria arenda na bururi-ini wathire na mbere wega no gikura wega. Riu rita riri anganetaguo maundu magithokite muno na niguo turehokaga Ngai agukorwo atwaranite na ithuĩ muno. Riu ukaigua andu nginya ni maramaka gugathia atia finally. Niguo
Ngai arotũiguĩra tha na tũhe atongoria ega kana gũcagũra atongoria ega. Mũtongoria ti atĩ aumaga na igũrũ na njĩra ĩyo, nĩ ithuĩ tũthuranaga na twathurana wega no ithuĩ tũgateithĩka, twathurana ũru no ithuĩ. Na rĩu in fact nĩ nginyĩte handũ ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũĩ na nĩ atĩa tũtoĩ. Na rĩu kũrĩa tũrorete rĩ, tondũ rĩu tũtiũĩ no athome marauga atĩrĩrĩ, ahota gũthiĩ o itina rĩngĩ. Hatirĩ nganja by the way, no tũthiĩ itĩna rĩngĩ kana twage gũthiĩ kũringana na ũrĩa maũndũ makerehe. No niĩ ngũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ, ona ngorwo nĩ itĩna rĩngĩ rĩ, kana ti itĩna rĩngĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũhege mũno, twambe tũmenye twĩ ha. Ta rĩu ira rĩ, nĩ ndĩraiguire na ndĩna mĩario haha, CS wa Ngirigaca akiuga atĩrĩrĩ, mbembe nĩ ikwamba kũgũrwo thikũ 20 mũndũ wothe wĩna mbembe ambe acitware ikũmbĩ-inĩ na aragũrĩrwo na ngiri cigana 4. Nwanyita koguo mũndũ wothe mũrĩmi wa mbembe atware agũrĩrwo nĩgetha arĩmi a mbembe maigĩrwo ya mũcere. Na itikwĩrwo kwerirwo yani aragũthwo kĩongo ta nyoka mũndũ wa Mwea. Nĩ tũragũra o mũndũ wothe wa Kenya, nĩ tũramũgũrĩra kilo 10 cia mũcere, 500,000 metric tons, na ikĩrehwo. Gũtirendeka kũmenyeka kana kwĩna mũcere. Hĩndĩ ĩyo thitoo ciyũrĩte, niĩ ndathire thitoo Mwea, ciyũrĩte mũcere ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũgũnda na thirikari ĩkarehe. No gwakinya nĩ mbembe. Na ndĩraiguire makinya. Mbembe iria no gwakinya nĩ mbembe. Mbembe iria iratuĩkĩra ikwamba kũgũrwo. Ciagũrwo ona kwamenyeka nĩ cigana rĩ. Rĩu kuma hau tũmenyeka nĩ cigana tũkwenda. President we mwenyewe augire atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgũra mbembe cia gathirikari nĩgetha mũrĩmi wa ng'ombe, tondũ arĩmi a ng'ombe aingĩ makĩrĩa mahuti Kenya na ngũrwe na ngũkũ rĩ, mateithĩke. Agĩcoka akĩrega. Tũcoka tũrore kũ. Haya, njĩcikirinye rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wĩ muoyo. Kũrĩ maũndũ mangĩ mũndũ angĩetherera, maya nĩ maũndũ marĩa meho. Na nĩ ũndũ ũramakirie mũno kwanja ndaigua ũhoro wa mbembe, tondũ ndĩreciragia nĩ free for all. No rĩu tiguo gũkĩra. Anyway, tukiugia atĩ ithuĩ twambe tũthome kiugo kĩrĩa twatũmĩrwo nĩ patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara, HSOGW, na nĩ ngatho mũno makĩria patron gũtũmagĩra kiugo o mũthenya kĩrauma thĩinĩ wa Ayubu 40 mũhari wa 2. We ũtendaga kũhotwo rĩ, no ũgũthiĩ na mbere na kũng'ang'ana na mwene hinya wothe. We ũrakaranie na Ngai kĩmũcokerere. We ũtendaga kũhotwo rĩ, no ũgũthiĩ na mbere na kũng'ang'ana na mwene hinya wothe. We ũkaranagia na Ngai kĩmũcokerere. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa kũhinga thererũka. Ngai wa mwya kũrathimia gwĩke wega. Mwalimu wako hapa gũtwarithia nginya hĩndĩ ĩrĩa cikwĩhanda thaa na wĩna mbeca. Ũmũthĩ ndĩraheana milioni 1 million. No imagine na no gũthikĩrĩria tu inoro igana rĩmwe milioni 1. Ira ndĩraheanaga nuthu milioni na irarĩirwo nĩ kajamaa ka mĩaka 24. Rĩngĩ no nyende gũkona gathondekaga kanjĩria thondekaga ndiũka nĩ tũthimu ũguo harĩa Kĩganjo Gatũndũ South, arekora na nuthu milioni. Ona ndinamũtũmĩra ndiũka nĩ aratũmĩirwo ngo ndanatũmĩrwo nĩ ngũmũtũmĩra oro rĩu, tondũ itirathiaga. No rĩu ũmũthĩ 1 million na Friday nĩ milioni, Saturday 1.1. Ndiũka nĩ ũramenya ũmũthĩ atĩ korwo mũndũ no oe thimũ na atue itua wĩkore na milioni. Ona ũkondanageria ira etĩkĩre kũgeria ũmũthĩ. No kinya angĩkorwo nĩ akũgeria ũmũthĩ nĩgetha ahotane. Rĩu ũguo ngĩririkana harĩ mũndũ wa nakũu gwitũ wanjĩraga atĩrĩrĩ, angĩhĩtio nĩ 5,000 njiarwa ciake no ciĩitangire. Reke ngwĩre ndimenyaga nĩkĩ tũcoraga ũguo tũtarĩ na mbeca. Kũrĩ mũndũ ũngĩrora ũguo wone thĩna harĩa mwakinyania naguo. Na rĩu ũngĩrora mũtumia ũrĩa ũrahotanĩte ũrĩa watwarire mwana thukuru anjĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ageretie mũno itiakinyire mbaũni, mbeca iria nenyitĩra ciake ũguo rĩ, athũkũmĩte akaigithia. Anyway, *236*2# 1 million ũmũthĩ. Yes, good morning. Aya, ewe rĩu ũgũtua itua kana nĩ ũkũingĩra. Bye bye, God bless you. Ciendete wega thinacara cia rũcinĩ. Inoro FM.
kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Kĩgomano kĩa ndukũ ithatũ kĩa ambunge mbunge-inĩ 13 kĩrambĩrĩria wega ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Nĩ gĩikaro kĩragomithanio nĩ speaker wa mbunge ĩyo nĩwe Moses Masika Wetangula oro hamwe na ũtongoria wa kamĩtĩ ngũrani thuranĩre thĩinĩ wa mbunge ĩyo, na nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrongoreria kũmũrĩka mĩbango ya mbunge ĩrĩa ĩgacokereria thutha wa rũtha tarĩki 10 mweri-inĩ ũyũ ũngĩ tũraingĩra na mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Kĩmani wa Icũng'wa ũrĩa nowe mũmbunge wa Gĩkũyũ oigĩte ta mbunge nĩ makoretwo mahotorete gũkinyanĩria ndereti iria irĩgũhotithia thirikari gũkinyanĩria kana gũtambũrũkia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ nake mbunge-inĩ ya Senate nĩwe Aaron Cheruiyot. Because indeed they have been very supportive and become facilitative of the implementation of the plan and not disruptive. And I remember, Your Excellency, in your State of the Nation address last year, you did indicate that indeed when the history of the transformation of this country is written, Parliament, the legislators that sat in the 13th Parliament, will indeed have a paragraph on the story of the transformation of our country. We have done our part also. The call of leadership is to rise to the challenges of the day. I stand here to report to the Council today that as Parliament, we have done our bit as well. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Runyenjes nĩwe Eric Mũchangi wa Karemba nĩ akũmithĩtie ngero ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua aratharĩkĩirwo arĩ kanitha-inĩ wa Angirikani itũũra-inĩ rĩa Wĩtima kũrĩa mwena wa Ũthaya Nyĩrĩ mũthenya wa iyo. Karemba arauga arĩa marathugundire gĩko kĩu matiagĩrĩire kunĩrwo maitho nĩ watho na akahinyĩrĩria honge cia ũgitĩri cigĩrĩrĩke. Ningĩ nĩ ũrĩtie mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Kanja wa Kĩroco kwĩyumĩria na gũtarĩria Kenya harĩa ũtuĩria wa ngero ĩyo ũkinyĩte nĩguo gũkinyia mũthia ciĩko icio iria ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda. Ndeto-inĩ irekĩkire Ũthaya nĩ ndeto ciĩna kĩeva kĩnene mũno na nĩ ũru mũno andũ mevarĩrĩtie kĩroko nĩkenda mathiĩ makavoe Ngai alafu mekora ina situation teo ati nginya kiumia kia varagana ni undu wa tear gas na mbukaniriro ya gisiasa. Na niĩ ningienda kwarĩria Inspector General of Police nĩ mwĩre andũ a Kenya mena ciũria nyingĩ mũno mangienda macokerwe, na ũrĩa mwĩganu wa gucokia ciũria ino ti wingi ni Inspector General of Police. Na gukira gwake nĩkuo kũratũma ateti matwereithie ũrĩa kũrathiĩra na mbere wa mundu akĩgucia mũrengeti mwena wake. Nĩ turenda Douglas Kanja, Inspector General of Police, amenye ũhoro wa seriousness ya wĩra ũrĩa avetwe nĩ katiba a Inspector General of Police. Secondly, nĩ turenda tumenye tundu na yo police station 200 meters from kanitha arĩ yo athigari acio mai thĩinĩ wa station yo mararespondire atĩ na marestite ũguo rĩu Inspector General of Police nĩ atige kuonderera wĩra arĩ a Kenya mena ciũria mangienda macokerwe nĩ tondu ũguo arathi na mbere gukira no ũguo ateti nao marathi na mbere na gũtwarĩria magĩtwereithia wa mũndũ akĩgucagia mũrengeti mwena wake. Ũguo nĩ turenda tumenye kwa Gachagua araũkĩrĩrwe ai kanithari kana ndeto-inĩ ũguo kacie manufactured nĩ tondu anything is possible. No korwo arathithũkĩrwe no korwo ndeto icio ũguo cie fabricated. Nĩ turenda Inspector General of Police atucokerie nĩ tondu ũcio nĩ wĩra avetwo nĩ katiba na ena all the instruments of power cia kũmũteithia kũmenya what exactly happened. Tuthiĩ nja bũrũri na maabitha a rũhonge rwa ũthami arĩa makoretwo makĩhĩtana na athami a ngungo gĩcigo-inĩ kĩa Minneapolis kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika rĩu nĩ megũkorwo magĩthengio. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra ngero ĩrĩa raia ũmwe Alex Preti arahũrirwo rithathi na kũragwo kũrĩ mũthenya wa Jumamothi, na ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire makaya ma mũingĩ na ikundi cia ateteri ihoto cia ũmũndũ arĩa makoretwo makĩrũrũngana na gũkũmithia njũragano ĩyo. Mũnene wa borithi mũciĩ-inĩ wa Minneapolis nĩ akũmithĩtie ngero ĩyo akiuga nĩ ĩkoretwo ĩrehete wagagu mũnene. I got a page that there had been a shooting with a person shot involving federal law enforcement. And I called the watch commander to see if it was confirmed.
And he told me it was, and that they were doing CPR. And I just absolutely couldn't believe it. Like, I thought for sure we were going to completely lose control of the city at this point. I was shaking. It was just, it's just unbelievable. Unbelievable that we could have this happen yet again in less than 3 weeks. Unbelievable. Ndagika na ithano ihetukite thutha wa thinacara rucini ni ukwamukira mohoro maya hamwe na mangi maingi wona sherekia kwihanda thaa imwe. Uyu ni mucii wa Tugi na Otana, njitagwo Muhia wa Maina.